Thengio muno ni ndakwamukira wega kuma mwena ucio wa studio na guku tuli ni itura ria gwa Kihara na guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa ni guku ni county-ini ya Nyandarua na guku tuli ni igongona ria gucokia ngatho kwa minister wa maundu ma East Africa kana maundu ma Africa ya irathiro Rebecca Miano ni igongona rita rigucirie kihiri kia atongoria na oho ritanyitwo kuhumbwo riri ni munini wa president rigathi wa gacego gatagati ga atongoria angi na atongoria a Nyandarua marenda kuya mweke uyu kuringana uria twarĩtie nao marenda kuya mweke uyu kuneana mabataro mao kuri thirikari maundu maria mangienda ma thirikari imurike maundu ma bara maundu ma maĩ maundu mothe maũkũria na itanathiĩ mũno ndĩ na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua na hihi no hote gũtaarĩria wega hihi nĩ maundu marĩkũ maya marenda kũneana kũrĩ munini wa president karibu sana nĩ wega mũno wa mbere nĩ gũcokia ngatho kwĩ Ngai na gũcokeria andũ a Ndaragwa nĩ ũrĩa magĩire na ũigĩrĩrĩku wa gũtwĩtĩkĩria atĩ no tũtongorie Ndaragwa wa kerĩ tũcokerie thirikari ngatho nĩ ũrĩa ĩracagũrire mwana witũ Rebecca Miano atuĩke waziri wa ASAL na wa East African Community nĩ tũũkĩte gũcokia ngatho na nĩ twacokerie thirikari itũ nginya president na makamu wa rais ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩkĩrĩra minister gũkũ gwitũ arĩ wa mbere ũtitwona ũndũ ta ũyũ na aracoka aramũhe ministry njega mũno ĩgũtũteithia gũkũ ta rĩu gũkũ gwa Kihara gũtirĩ nginya body gũtirĩ handũ he maĩ andũ mathiaga gũtaha maĩ kũndũ kũraihu mũno na rĩrĩa twathomaga gũkũ nĩ kwarĩ maĩ metagwo ma JM nĩ twenda maĩ macio mathondekwo nĩ getha maĩ macoke tuĩke ũkulima na nĩ tũĩ waziri ũyũ witũ nĩ agũtũnyitĩrĩra na nĩ tũkũthondeka maũndũ ma maĩ gũkũ na barabara citũ nĩ mwona ũrĩa ikĩhana nĩ tũkwenda gũthondeka ũndũ andũ magũkena atĩ nĩ tũhetwo ũtongoria nĩ makamu wa rais tondũ nĩ ũrarũire mũno na tũragĩa na gĩtĩ gĩkĩ kĩa waziri na hihi kwa mũrũ kwa waziri Rebecca Miano inyuĩ ta atongoria a kaunti ĩno ya Nyandarua mũroya wamũrani ũcio atĩa tũrĩ akenu mũno nĩ tũririkanĩtwo tũtũrĩte tũthurĩte mathirikari ciothe thirikari ciothe no tũtiĩ twakorerera tũkĩheo gĩtĩ kĩa waziri twĩna ngatho mũno nĩ ũ tũraheirwo gĩkĩ na nĩ tũĩ nĩ agũthondeka gũkũ gwitũ na macio no maoni ma mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ George Gachagua na no tũrathiĩ na mbere na gweterera mũnini wa president gũkinya kũratuĩka atigĩtio o ndagĩka nini nĩgetha igongona rĩrĩ ona rĩhote kwambĩrĩria na no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere makĩyumĩragia na tũkĩharagĩria riboti citũ iria tũkũmehe na mohoro-inĩ maitũ ma nahau kabere